Thutha wa kwanĩrĩrwo kwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ta mũhotani gĩturwa-inĩ kĩa president, Akenya nĩ makũngũĩire na njĩra nene ituri-inĩ mwanya mwanya cia bũrũri. Ona gũtuĩka kaingĩ gĩkeno kĩrũmanagĩrĩra na gĩkeno na makĩria itũra-inĩ ya Bibilioni mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, gĩkeno gĩkĩ kĩroneka kũrũmanĩrĩra na kĩeha, aikari magĩcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũratongoragia ũkũngũĩri ũyũ mwena ũyũ Mĩrĩ Wambui wa Kariuki. Kũringana na aikari thutha wa wanĩrĩri wa mũthĩ wa gatano, Wambui aitĩkire gũtongoria aikari ũkũngũĩri-inĩ ũyũ, ona thengia ya andũ manene aingĩ makĩmũgweta gũkorwo arĩ mũtumia wendete wathani wa mũtongoria wa bũrũri na ngoro yake yothe. Na wakati tulikuwa tunashangilia, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuiba. Ndiye alikuwa anaanzia kuiba na sisi tunarudia vile wimbo inaendelea. Hatukuwa tukiamini. Hadi tulikuwa tukisema kwanza asipelekwe akawekwe katika mochari, kwa sababu tulikuwa na tumaini kwamba ataamka tena. Thutha wa ũkũngũĩri Wambui ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithano na arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 38, ndaigana kuona rũgĩkĩo na thengia ya gũkoma aiyũirwo nĩ gĩkeno mama na atarĩ na thĩna o wothe wa mwĩrĩ. Huyu mama hakuwa na sita, hakuwa amechoka na hata hakuwa na jambo lilikuwa linalomsumbua kwa mwili wake. Alikuwa anaonekana mama mwenye nguvu, mwenye furaha, mama ambaye alikuwa na bidii sana. Ingawaje hiki kifo chake si cha kawaida juu inaonekana tu ni furaha kwa ushindi wa president wetu. Kumana na gĩkuũ gĩkĩ, rĩmwe mbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri nĩaranire gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩhana maithori. Nahitaji kusimama na yeye wakati ametuacha, na kama ana familia na watoto, bwana yake ameitwa na baba yake Pandija Nyandarua, lakini kama kuna mahitaji mengine, kama kuna watoto wanahitaji masomo, kama kuna usaidizi mwingine wowote, tutaendelea kushirikiana naye baada ya kuzungumza na bwana yake akirudi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Bataro wa Mwangi.